Ngai TV. Ndakwambararia tondu wi Ngai, ndakunenehia ni tondu wi munene na wi muthamaki wa thamaki. We niwe Ngai uria uturaga muoyo, na we niwe Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga. Waturire na Isiraeli weru-ini kuma ukombo-ini, ukimarithia ni tondu ni wamendete, ukimatuga ni tondu ni wamendete. Nie na nie rucini ruru ndakwambararia ni tondu wa utugi waku, ndagutugiria ni tondu wa tha ciaku, ndakunenehia ni tondu wa unene waku. Ni ndagucokeria ngatho kuma uriku-ini wa ngoro ino yakwa, ndagucokeria ngatho ndi kigongona-ini giki Mwathani, ndagucokeria ngatho ni tondu wa mawiko maku. Na ndoiga gutiri Ngai ungi tawe na gutiri hinya ungi ta waku. We niwe nguturira na niwe ngutura njugite wi mutheru. Ni thengio Jesu kigongona kia ma we utacenjagia na utagarurukaga. Uikarire gite gio thingu na gio theru ni tondu wa hinya na utorania waku. Ni utoretie thi no gatoria matu-ini ni tondu wa thamaki waku, tondu ni wa guku thi guothe na kuu matu-ini. Daimono itire kanya ingiona ga guthamaka. Saitani ndari kindu angiona ni tondu ni muici na ni muragani. Ndari undu atari na ndari undu ahana, na ndari undu angihota gwikira andu. Ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno rirotugira. Ndatigithukania andu aya na roho wa kuhenio ni Saitani. Twetigithukania na roho wothe wa kwanangwo ni daimono. Twetigithukania na roho wothe wa ndamathia, twetigithukania na roho wothe wa mucukani. Saitani ndari na hinya miri-ini ino itu, Saitani ndari na hinya micii-ini itu, Saitani nduri na hinya mawira-ini maitu, Saitani nduri na hinya riumagariro-ini ritu na ihundukiro-ini ritu. Turi agitire ni thakame theru ya gaturume, turi atherie ni thakame theru ya gaturume, turi irigire na rwirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru. Jesu muthamaki wa thamaki nikio twakuinamirira na tuiga wi mutheru. Ndario tugi wa Ngai iguru ria kirinde giki, aria tugomanite muthenya wa umuthi muriithi mwega. Turi thiini wa mitambo-ini ino, aria maranjirorera na aria marathikiriria mari kwao micii me guoko-ini gwaku. Ndetikia wi Ngai uhotanaga. Rucini ruru twainamiriria mothiu maitu tuiga wi mutheru Ngai, tuiga wi mutheru, wi mutheru, wi mutheru. We Ngai utacenjagia no utagarurukaga, tuiga wi mutheru. We Ngai urithagia andu aku, tuiga wi mutheru. Twahoya gutherio niwe na thakame ino ya gaturume ino itigiritwo ni Saitani na igetigirwo ni ndamathia, neno itigiritwo ni mucukani. Iguru riothe ni ria confirmire na rikiuga ni turitoragia ndamathia na undu wa hinya wa thakame ya gaturume. Ni turitoragia ndamathia na undu wa uira wa tunua twitu. Uguo ni tumenyete wi Ngai na ni menyete wi mutheru Ngai. Ndakwambararia rucini ruru Ngai ngikwira ni thengio ni tondu wa ugitiri na uhotani waku. Ngikwira ni thengio ni tondu wa thayo na gikeno iria urekereirie kigongona-ini. Ni thengio muriithi mwega ni tondu kwana ruo mbara no kahotana. Ni thengio muriithi mwega tondu wanatutongoria no gakorwo ri Ngai witu. Ni thengio Jesu kigongona kiama tondu miri no ona yanakorwo na ruo no gathengia ruo kamihonia. Uguo ti theru ni tuonete we wi Ngai hamwe na ithui. Ndakwambararia rucini ruru Mwathani, ndakwira wi mutheru na gutiri Ngai ungi tawe. Ndakunenehia muno iguru ria athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Aya Ngai kigongona kia matu-ini marugamaga mwanya-ini ndagika na ithaa na muthenya na matuku na mieri ona miaka. Matari manoga na matari mairio ngoro ni kigongona giki.
ona matari maga thayo nĩ kĩgongona gĩkĩ, ona matari manoga mũrĩithi mwega. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu Jehova ayo thurĩte na ũkamũra mahinda ma marigĩrĩrio. Ũmathurĩte na ũkamehokera kĩgongona gĩkĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ aitũ, arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa ũthurĩte na ũkamũra na ũgatua itugĩ me guoko-inĩ gwaku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa mandamaiga harĩwe mũrĩithi mwega. Ona Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ahoire arĩa marĩ ake, akiuga ndakũhoya matũragie no maikaragie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na niĩ ndakũhoya ũikarie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana aya itugĩ cia wĩra waku, arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ kĩbetha na kĩmahoya nĩ aku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we nĩwe ũmoĩ, maikaragie no magitagĩre no mamenyagĩrĩre. Twaranaga nao mũthenya na ũtukũ nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Jehova mũrĩithi mwega marĩithie. Jehova Ngai wa igũrũ maririkane. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya marĩ na maruo nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno ĩrwaraga. Ndaria kũhona igũrũ rĩao arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, arĩa mohetwo nĩ ndaimono rũcinĩ rũrũ ndoiga nĩ mohorwo, arĩa maranyarirwo nĩ Shaitani. Jehova Jire, ndaria thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Ndwari na mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitĩte andũ aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndamĩthengia na ndamĩnina biũ. Nĩ ũrĩ ũhoti mũnene ũrĩa ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, ona nĩ ũrĩ ũhotani ũrĩa ũhotanaga naguo. Ti itherũ we wĩ Ngai, ti itherũ we wĩ mũrĩithi mwega. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakũgoca, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Nĩ ndagũtũgĩria mũno na ndagwĩtigĩra mũno, we Ngai witũ, we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Rũĩrĩra wĩra ũyũ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, rũĩrĩra wĩra ũyũ wa Theophilus Media Limited, rũĩrĩra na ũhotanĩre kanitha waku wa Theophilus Church. Ũyũ nĩ mũrata guo mũmenyerere nĩ tondũ wa ndũgũ ĩrĩa mũrĩ nayo na ndũgũ ĩrĩa mwatũrĩte nayo rĩrĩa Jesu Kristo wahunjagia mũhuro wa riũa. Rĩu ũhunjagia umĩte kaburi-inĩ wĩ mũthamaki. Rĩrĩa wokĩte no nabii nĩ watũtigĩire guo no kĩũtigĩra atũmwo. Jesu kĩgongona kĩama no kĩhanda kanitha mũtheru moko-inĩ ma atũmwo. No kiuga gĩtina-inĩ gĩa atũmwo na nabii nĩho ũhoro ũriumaga na nĩho rĩonekaga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Kanitha ũyũ ndaũiga moko-inĩ maku Theophilus Church. Ndahanda mbeũ njega ya ũtũmwo na ũnabii. Ndahanda mbeũ ya ũrutani kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Theophilus Media Limited moko-inĩ maku. Ndamĩirigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Ici nĩ itugĩ igĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, iria irũthĩrĩirio nĩ thĩ ĩno yothe na irũthĩrĩirio nĩ andũ aku. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ndũkanareke bacanie wĩra ũyũ nĩ tondũ wa thĩ ĩno ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Ndũkanareke njage gũtirĩrĩra wĩra waku nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Naguo ũũgĩ na ũtaũku wa maũndũ nĩguo ndeĩtĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩguo ndetĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo, arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya, ona arĩa maratangĩka Ngai kĩgongona kĩama nĩ wamaririkana. Arĩa mahurunjĩtwo Jehova macokanĩrĩrie, arĩa maharaganĩtio Jehova nĩ tũkũmacokanĩrĩria. Moko maku nĩ mega na nĩ matheru, guoko gwaku kwĩ hinya ti kuonju we Ngai wa igũrũ. Nĩ kũũĩ kũhonokania magerio-inĩ ma mĩthemba yothe. Nĩ thengio Ngai. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na maruo nĩ tondũ wa indo ciao matunyĩtwo, macokerie Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na mathirĩ manene, tũrĩhĩre mathirĩ mũrĩithi mwega nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũhotanĩre Ngai kĩgongona kĩama. Ndũkareke tunwo thimo nĩ Akalidei na Ahumenayo ona andũ arĩa matũthũire.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Ndanegera na ciana citũ moko-inĩ maku Mwathani. Saitani nĩ aciĩhĩtĩire cianake na cia airĩtu me moko-inĩ maku. Twamathara ũgwati-inĩ mũnene wa gĩkuũ, twamathara ũgwati-inĩ mũnene wa kũninĩrwo wanake wao na ũirĩtu wao. Twamatigithũkania na mbara cia mũhuro wa riũa iria Saitani ehĩtĩte nĩ tondũ wa young generation. Ndoiga me moko-inĩ maku Ngai. Marĩithie no mamenyerere no matungate, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Tweiga harĩ we Mwathani tũĩ nĩ ũgũtũrĩithia na nĩ ũgũtũmenyerera. Wega waku Ngai wakwa reke ũtũigane. Twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Mũnjeme Gathanjĩ, ndĩrĩtheretie na ngarĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ngarĩtigithũkania na ũhoi wothe wa ndamathia, ngarĩtigithũkania na cioho ciothe cia Saitani, arĩa moimagaraga mũthenya na ũtukũ nĩgetha marongorie ngai cia Baali. Tũtirĩ ngwatanĩro nao ithuĩ, no mahonoka na makumbũra na moiga wĩ Ngai. Jehova rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kũrĩa guothe marangarangaga ũtukũ, kũrĩa guothe macemacemaga ũtukũ, kũrĩa guothe mathiũrũrũkaga ũtukũ. Jehova ndagũtheria na ndakwamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndamahũra na ũtumumu wa kiugo gĩaku rĩrĩa megũtua gũthiũrũrũka matũũra maya manyitĩrwo kũrĩa marĩ, na tondũ nĩ ũrĩ tha wĩgocithie na wĩonanie. Hinya wothe wohoi wa mĩhianano itũũra rĩrĩ ndĩwagithĩtie hinya na ngawerekeria kusimu. Thĩna wothe ũrĩa wathĩrĩirio itũũra rĩrĩ ndĩwagithĩtie hinya na ngawerekeria kusimu. Ngai wakwa Mwathani wakwa thamaka wohore anake na airĩtu a itũũra rĩrĩ, ohora athuri na atumia ona ciana nyinyi, mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgwĩka ũguo. Twetiganĩria harĩ we tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel Wakuria nĩ marakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa monthly prayer service. Yenere mama ya noro mamosia reba sheka maka ya ntoro mamosia. Ndĩna ũndũ wa gũtũma njokerie Ngai witũ ngatho, ndĩna ũndũ wa gũtũma nenehie rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ tondũ wa ũtugi no nene wake. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa ndungata-inĩ ici cia Ngai, ndohora arĩa othe mohetwo rũcinĩ rũrũ na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ a Ngai.
wega no tugi wa Ngai uroikara iguru riaku thayo na gikeno kia matu-ini kirotwarana hamwe nawe ndagutigithukania na mitino yothe ya Saitani ndagutigithukania na roho wothe wa mikosi ndagutigithukania na wara wothe wa Saitani no hinga wothe wa daimono roho wothe wa sorcerers roho wothe wa rogi na araguri ndagutigithukania naguo thiini wa ritwa ria Jesu magongona mothe mararutwo ndagika-ini ino na ithaa riri ni tondu wakwa matiekinyanira na matiegacira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru magongona mothe mararutwo ni tondu waku nigetha uharagane uthire we ndwithira tutiithira ni tugutura muoyo tugocithagie ritwa ria Ngai uri hinya muno utorania wa Ngai witu uroikara iguru ritu no nene wa Ngai witu uroikara iguru ritu thayo no tugi wa Ngai ariu na aria ithe witu uronekana iguru ria mimagarira yaku na mihundukire yaku ndukanae kugwatio ni mutego wa Saitani ndukae kurutwo wega-ini wa Ngai kana kiugo-ini kia Ngai ni undu ona uriku guku muhuro wa riua thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru aria mari mabururi ma nanja ndagika-ini ino na ithaa riri ndarekereria kirathimo kia Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na ndarekereria roho wa kumutigithukania na uru wothe wa daimono Roho Mutheru wa Ngai akorwo ari hamwe na inyuĩ aria turi bururi-ini wa Kenya ndarekereria kirathimo na ndamutigithukania na uru wothe wa Saitani na bara ciothe cia mucukani ndathiriria kirathimo ruci-ini ruru wega no tugi wa Ngai uikare hamwe nawe utorania wa Ngai witu ukorwo ri iguru riaku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru magongona mothe marutagwo muthenya wa umuthi magongona mothe megukorwo makirutwo irima-ini ni diviners moko maria mambararite iguru ni tondu wakwa ona ni tondu waku ndamahoera kuharuruka ni tondu hinya no torania wa Ngai ni wonekanite iguru riaku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ritwa riaku kuria ritwaritwo tuburi-ini ritwa riaku kuria ritwaritwo uhoi-ini wa Saitani ritwa riaku kuria riragwetwo ni madiviners ritwa riaku kuria riragwetwo rungu rwa iria ndariruturura kuona ndaritheria na ndariamura na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno utorania wa Ngai witu wonekane na hinya wa Ngai witu wonekane thiini wa ritwa ria Jesu kuria ritwa riaku rioheirwo igongona-ini cia umaraya igongona-ini cia tharia igongona-ini cia uici kuria maritwa maitu moheirwo magongona-ini ma kurakaria Ngai wa iguru ni twamaruta kuo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru kuria ritwa ria ciana ciaku rioheirwo Jehova muthamaki wa thamaki aroruta maritwa macio kuria moheirwo mugambo wa Ngai urokinyirira kuria maritwa maitu mari kuria matwaritwo ruci-ini ruru kuria merekeire gutwarwo ndaharagania mibango yothe ya Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru utorania wa Ngai witu uroikara hamwe nanie no uroikara hamwe nawe Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno hinya wa gutorania wonekane hinya wa gutorania wonekane iguru riaku kiumagana no kihunduka thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru wihokeku wa Jesu witu ni muingi utorania wa Ngai witu ni muingi na kiugo kia Ngai wakwa gutire hindi gigucenjia kana kigaruruke ni tondu ni Ngai mwihokeku na Ngai muthingu eherio hinga thiini wakwa Mwathani eheria ruthuru thiini wakwa Ngai eheria rumena thiini wakwa muthamaki eheria ruthuru thiini wa ndungata ici eheria rumena no hinga thiini wa ndungata ici na ngombo cia wira waku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru utorania wa Roho Mutheru wonekane iguru riaku ugi wa Roho Mutheru wonekane iguru riaku ugi wa Roho Mutheru utorane hamwe nawe ucauku wa ngoro wonekane thiini waku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru Ngai wakwa muthamaki wa thamaki tuturite matura maitite thakame nituraganite na moko maya maitu nituitite thakame na moko maya maitu mirino itu nigandite ni waganu turute igongona-ini ici cia waganu
mugambo waku reke utukinyirire uturute igongona ici cia umaraya uturute igongona-inĩ ici cia ũtharia uturute igongona-inĩ ici cia maheni mugambo waku ni ukinyirire ngoro citu na meciria maitu we thamakaga guku thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ we uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru mugambo waku ni uturute ũici-inĩ ni uturute matũra-inĩ maya ma ũiti wa thakame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ti theru nĩ mĩĩrĩ ĩno yũraganĩte nĩ mĩĩrĩ ĩno egerete ngero nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi Mwathani nĩ ithuĩ tũgerete njĩra itagũkenetie nĩ ithuĩ tũgerete njĩra itarĩ ndũgũte no nĩ tondũ wa hinya na ũtorania waku we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ tũrĩ andũ aku tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku tuohere mawĩhia na mawaganu maya thakame ĩno nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu ĩraitĩka mũtharaba igũrũ mũthenya barigici nĩ tũthambie na ĩtũtherie nĩ ĩthambie na ĩtherie nĩ thambia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge ĩtũthambie na ĩtũtherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai tũtigithũkanie na matũra maya ma ũiti wa thakame tũtigithũkanie na matũra maya maiyũire nduma ya ũhoi wa Saitani tũtigithũkanie na matũra maya mainamagĩrĩra mĩhianano tũtigithũkanie na matũra maya ma ũmaraya tũrereirwo matũra-inĩ maya ona nokuo tũciarĩirwo nokuo tũgĩrĩire ciana citũ nokuo tũhikanĩire na nokuo tũhikĩte matũra-inĩ ma ũiti wa thakame matũra-inĩ ma ũragani matũra-inĩ ma ũmaraya matũra-inĩ ma ũici matũra-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano no mũgambo waku nĩ ũtũrute matũra-inĩ maya tondũ nĩ mũrata wa Ngai TV. Ngai witũ aroneneha ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ na ngakena nĩ kũmenya nĩ Mwathani ũndeithĩtie ũhotithĩtie na nĩ Ngai ũnyitĩte guoko na nĩ Ngai ũhotanĩire nĩgetha niĩ hamwe nawe tũkorwo tũrĩ ho ũrutani-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na tũgacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe rekei tũtherie gĩikaro o harĩa ũrĩ ũkamenyagĩrĩra mũno ũkahahoyagĩra mũno ũkahatheragia mũno ũkaririkanaga harĩa ũrĩ kuhatheria na kuhamura ni Ngai nigetha presence ya Ngai ndikae guthama nikuona ndona ihoya riu nitugũikara muno tondũ rĩa ndagĩka 25 ndona anga mathaa nĩ mathire muno na Ngai witũ akĩrĩ o mwega nĩ tondũ nĩ wega gũtwarana na mahinda na mathaa ũrĩa matari rekei tũhoye thani ciaku no tugine waku Ngai ona wĩhokeku nĩ waku Mwathani twatheria gĩikaro gĩkĩ na thakame ya gatũrũme thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndaimono thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani twahoyo tũthererie gĩikaro gĩkĩ thereria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi cikaro-inĩ iria marĩ nigetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti twarana hamwe na ithuĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no tũtongoria rĩwe twĩrirĩirie kũrutwo nĩwe na twĩrirĩirie kũhotanĩrwo nĩwe thĩno Mwathani ĩiyũrĩte mĩtandiko na thĩna ĩiyũrĩte mĩtandiko na thĩna no nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtamenyanĩte na Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ wega Jesu nĩ gũtũthura na gũtwamũra ona gũtũhonokia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ kiugo kĩrĩa tũgũthoma reke gĩgũteithie mĩario ĩrĩa tũkwaria reke gũteithie tũthererie kĩgongona gĩkĩ wamũrĩte na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba-inĩ tũthererie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ
o haria mundu arugamite kana o haria mundu aikarite thi kana o haria mundu ari agithikiriria kiugo giaku kana tukinyitanira nake mahoya-ini ma hwaini. We Ngai hamwe na ithuĩ tutongorie maundu-ini mothe ni tondu wa wega no tugi waku na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehova nĩgĩtheru kũrĩ irĩma ciothe na nĩgĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kania imoko-ini maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova we mwarekanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wathuri na tumiana nake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
honokie Baba gwĩ thũ ciothe cia maro maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha, hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana Baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno, ukiri mwega na ningĩ ũrĩ na hinya wa Ngai, no ũrĩ na thayũ wa Ngai. Niĩ ndĩho wega, ndĩ na thayũ wa Mwathani, o rĩngĩ ngwĩre ndĩ na gĩkeno kĩa Jesũ witũ, na ngwĩre nĩ ndatinda o wega harĩa ndatinda, harĩa twatinda na mwarĩ wa ithe witũ, ndinatinda ndĩ nyiki, maitũ wa kĩgongona. Na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. We harĩa watinda atĩa, na harĩa ũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩkĩ ũreka? Angĩ nĩ cai maranyua, angĩ nĩ ranji mararĩa, angĩ nĩ capa maraharĩrĩria, tondũ thĩinĩ ya Ngai nĩ ĩkoragwo ĩtiganĩte na mathaa, nĩ ĩkoragwo ĩtiganĩte na nduma na ũtheri, nĩ ĩkoragwo ĩhakanĩte, no nduma na ũtheri ciothe nĩ cia Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime ariũ na aarĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na arotũririkana. Bamĩrĩ yaku ihana atĩa rĩrĩa mũriganĩte nayo? Niĩ yakwa no ndute ũira njuge nĩ njega, tondũ nĩguo kũrĩ, twĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai, na tũkairigĩrwo na thakame ya Gatũrũme. Mwathani arogocwo mũno. Ithuĩ no tũgũthiĩte mũgũnda, tũthiaga kũrĩma. Nĩ nĩmithagio kĩa hinya nĩ Reverend Rachel kana Bishop Reverend Rachel, na rĩu nĩ thiĩte ngĩmenyaga kũrĩma, no ndĩrathiĩ ngĩbundithagia kũrĩma na kũgetha nyeni cia kienyeji. Nĩ ngeretie mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria nawe, tũgĩthoma nawe, tũkĩrutana nawe, tũkĩaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, na nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Mwathani arogocwo. O mũndũ harĩa arĩ, nĩ ndona Gertrude akiuga wĩ wĩra-inĩ na nĩ break time. Bwana asifiwe sana. Na wĩra wa family yake nĩ njega. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũthara nginya family citũ, na nĩ ihinda
ria kuririkanaga ati ona kumagara uguo na gucoka ukonana na family yaku kana mugatindania gikoragwo ari kiama kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nitukoretwo tukiruta uhoro wa kiugo kia Ngai na makiria mahinda-ini maria turi, na twi matuko-ini maritu, twi matuko-ini mogwati, twi matuko-ini ma muthia. Na nijui mundu o mundu ni hari uria arataukwo ni kiugo kia Ngai ihinda riri, tondu kuona ni mani urona no thiini waku ni kuyurireire undu ungi mwega, tondu wona na maitho ngoro ni iracokia mukwa na thutha, igacokia maundu na thutha, ikatwara mangi na mbere, ukamenya undu uyu ni umwe wa maria arutwo merirwo ni Jesu Kristo. Tondu narutwo nao no matangikaga makoria hindi iyo ri igigakinya ri tukamenya atia ni uroka, tukamenya atia kimenyithia gigakorwo ari ki. Jesu witu akamera riria mukona ndurire ciokirira iria ingi kugia andu endi, andu endi mbia, andu matangiteithurikana, hindi iyo mukamenya guka gwakwa kwi hakuhi. Uguo matierirwo muthenya ni uriku ni science, na nitwiritwo uhoro wa umenyi ni mundu gwitwo Danieli ati ni ukongerereka, na magikiheo science imwe ciirie tuonete nyingi muno. Anabii ri ni marathire uhoro wa guciarwo kwa Jesu Kristo, ni marathire uhoro wa gukua kwa Jesu Kristo, na ni maririe uhoro wa mahinda maya turi. Mwathani arogocwo. Na ngakena muno ni kumenya we uri umwe wa aria mataukitwo ni ihinda. Bwana asifiwe sana. Aria mataukitwo ni ihinda. Na nduri wona undu wi bata muturire-ini waku ta gukorwo ni utaukitwo ni mahinda. Ti kwagirirwo ni mahinda, ndirari uhoro wa gutaukirwo ni mahinda, tondu gutaukirwo ni mahinda ni undu wi bata muno maitho-ini ma Ngai, na ni undu guguteithia muno no gutwarithie wega muno. Nituthomete fiu ibuku ria kuguririo, na tikuga ati tukurithoma rita rimwe tuiganie, tikuga ati tukurithoma maita meri, turirthomaga uria roho wa Ngai ari tuteithagia. Ni tondu kiugo giki gitikuraga, kiugo giki giticenjagia, kiugo giki ni kiri utauku wi thiini muno, weruhagio o ndagika na ithaa, na Ngai ni atwaranaga hamwe na ithui maundu-ini mothe. Bwana asifiwe sana. Na undu ria ingenda tutaukwo muno ariu na arithe witu ni uhoro wa gutaukwo ni maundu mamwe ma maria kana maingi ma maria merirwo ni makoneka hindi ya kurigiriria kana matuko-ini maithiriro. Umuthi uria gwatinda tiguo gugakia rucio. Rucio uria gugakia tutiui, no gutigatinda kana gutuke uria gukiire umuthi. Ndika ni uri wamenya uiguaga maundu meru o muthenya ma gukumakia. Ni uiguaga maundu mirongo maingi o muthenya ma gukumakia, na ni uiguaga maundu ringi o manyinyi ma gukumakia o muthenya. Ringi ni kwagaga gutuka kana gukaga gukia, ukayona gutina kia utaiguite undu wa gukumakia, ukona gutina tuka utaiguite undu wa gukuguoyohia. Bwana asifiwe sana. No riu mahinda maria turi ariu na arithe witu twi matuko-ini ma ndamathia,
wĩra-inĩ nigetha igarũre anake meciria, nigetha Saitani agarũre airĩtu meciria, nigetha igarũre atumia meciria na athuri ne macukanĩrĩre kũrĩ Ngai wao. Bwana asifiwe sana. Roho ũrĩa ũrĩ kuo nĩ roho wa gũkararia uge wa Ngai, nĩ roho wa kũhenania wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru, no tiguo. Mũndũ arakararia agakarario nginya nĩ ciana ciake, mũndũ arakarario agakarario nginya nĩ arĩa akũrũ, nginya nĩ arĩa anyinyi. No nĩ tondũ mahinda-inĩ marĩa tũrĩ tuko katika hali ya utawala wa Shetani, na ihinda rĩrĩ ũngĩingĩra makũmbĩ, ũingĩre makũmbĩ, na makũmbĩ nĩ matiganĩte. Andũ aingĩ nĩ meigĩire mĩthithũ ya gũthira. Nĩ gũkora nĩ wĩigĩire mũthithũ wa gũthira, na ũkabanga irio icio njigĩte no ndĩe mĩaka 3 kana 2. No ti andũ aingĩ meigĩire mũthithũ wa kiugo kĩa Ngai. Ti andũ aingĩ meigĩire mũthithũ wa kiugo kĩa Ngai. Andũ marĩragio nĩ nda, andũ marĩragio nĩ rũciũ, na andũ nĩ marĩragio nĩ kũrĩa na kũnyua, na makeigĩra irio na njĩra cia mĩthemba yothe, na ti ũru tondũ wa kĩgetha no nginya ũkĩige. No thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo, kũguũrĩrio nĩ tũrutĩte na ĩgatũmenyithia mahinda marĩa tũrĩ ũrĩa mahana. Kĩrĩa kĩrabatarania ti ũigĩte mũcere kilo cigana, ti ũigĩte mbembe ngũnia cigana, ti ũigĩte mĩtu kana mbeca bengi ũigĩte mbeca cigana. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ kĩrĩa ũigĩte ngoro. Na ngoro yaku rĩ, no wonete ngĩiganĩra mĩtu yaku, mĩcere yaku, dhahabu ciaku, no ũngĩmenya nĩ cia tũhũ kũngĩũkwo ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Kanitha wa Ngai ũngĩgĩrwo ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩririkana kũrĩa aigĩte mũcere, gũtirĩ mũndũ ũngĩririkana kũrĩa aigĩte deep freezer, gũtirĩ mũndũ ũngĩririkana kũrĩa makũmbĩ make marĩ, kana kũrĩa dhahabu ciake irĩ. Ingĩ nĩ ciakagĩrwo na ikaigwo safe wega mũno, na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makĩigaga mbeca ciao safe-inĩ, angĩ makĩiga bengi na kũrĩa kũngĩ, no ikũmbĩ. No nĩ kũrĩ ikũmbĩ rĩmwe rĩrabatarania rĩkorwo rĩiyũrĩte wega, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũmĩraini tũigana ũigĩte ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku, matĩ watongana na thĩna nĩ ũkũmenya kwataki thĩna ũcio na maandĩko, nĩ ũkũmenya kwataka ũndũ ũcio na maandĩko. Kamũraini ke ngoro-inĩ yaku, ũhoro wĩ ngoro-inĩ yaku, ũhoro wĩ meciria-inĩ maku, atĩ watongana na ũndũ na wawona ũkoiga gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrahinga, na maandĩko moigĩte ũũ no ũũ no ũũ no ũũ. Wĩna ciugo cigana ũigĩte thitoo-inĩ yaku, wĩna ũritũ ũrĩkũ wa kiugo kĩa Ngai ũigĩte thĩinĩ wa meciria-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Rĩmwe nĩ twaragia na ndungata ya Ngai Reverend Rachel, ũgakoraga no mĩraini arahe, no mĩraini ndĩramũhe. Kiugo kĩa Ngai kiugaga, kiugo kĩa Ngai kiugaga, kiugo kĩa Ngai kiugaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na mũtindanĩtie na mũndũ rĩngĩ nĩ ũthiaga gũikũrũka, agakwĩra ĩhĩ hau ũraikũrũka hahana kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Rĩngĩ ũkahana tũrathi kwambata, agakwĩra ĩhĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Bwana asifiwe sana. Rekei tũgĩe na mũthithũ wa kiugo kĩa Ngai,
meciria-inĩ maitũ, ngoro-inĩ citũ, ona mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ. Nĩ maũndũ marĩkũ ũigĩte ngoro-inĩ yaku? Ngoro yaku no yage kũiganĩra kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ wahĩtĩirio nĩ mũthuriguo, tondũ nĩ wahĩtĩirio nĩ mũkaguo, tondũ nĩ wahĩtĩirio nĩ mathainũ. Kĩrĩa ũigĩte ngoro nĩ ruo rwa mathainũ, kĩrĩa ũigĩte ngoro nĩ ruo rwa fathainũ. Nĩngire gũtigũrana kũu atĩ we wĩ mwĩthaga nake mũthuriguo rĩ nĩ mũnjirũ kana nĩ mũmbũi, na rĩu acio matikĩgũranaga hihi. Ethaga na mĩhĩrĩga anga kenda rĩ kũrĩ arĩa magũranaga na arĩa matagũranaga. Ngai witũ nĩ atũteithie. Rĩu nĩ akoragwo igĩtio ũndũ ũcio wa ũndũire thĩinĩ wake, nawe tondũ nĩ okire agĩkwata atĩ agĩkwĩra ithuĩ tũtigũranaga na mũhũrĩga ũyũ, tũtigũranaga na rũgongo rũrĩa. Ruo rũu no rũkoragwo ngoro-inĩ yaku na wĩna mĩaka 50. Rekia ruo rũu. Harabatara raini ya kiugo kĩa Ngai, harabatara kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ nĩ warakaririo mũno nĩ ruo rũrĩa wagereirio thĩinĩ waruo nĩ mũthuriguo, ona ciana ndakũrerithirie. Na rĩu tondũ ciana ningĩ nĩ igimarĩte, ciothe icokete kũrĩ we, ciethete ithe kũmwetha kana ciethete nyina kũmwetha. Tiga kũmaka, tũmĩra-inĩ tũu wĩna tuo rĩ ta tũgarũre, nĩgetha ngoro yaku ĩthere, nĩgetha meciria maku mathere, tondũ Ngai ndarabatara rũgano rwa iwa mathainũ. Ngai ndarabatara rũgano rwa iwa fathainũ. Ngai ndarabatara rũgano rwa mũrata wa kũbutithirie wĩra, rwa mũrata anga wa gwĩkire atĩa, rwa mũndũ wa kũrakaririe. Karũgano kau Ngai ndarakabatara ngoro-inĩ yaku. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ maandĩko moiga mũini ũrĩa mbateithirio nĩ Ngai akiuga kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkũmũtongoria. We nĩkĩ kĩu ũigĩte ngoro? Ũigĩte ruo, ũigĩte rũmena, ũkaiga rũthũũro, ũkaiga njukũ, ũkaiga orogi. Andũ aingĩ ndiũĩ kana nĩ maigaga orogi ngoro-inĩ ciao. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ maigĩte igongona cia orogi ngoro-inĩ ciao. Nĩ kũrĩ andũ maigĩte igongona cia ũiru ngoro-inĩ ciao. Nĩ kũrĩ mũndũ nginya na nĩ oĩkaine itũũra igima, mũtumia ũcio nĩ wa ũiru, hana mũrogi, nĩ mũrogi. Mũthuri ũcio nĩ wa itũũra na hana mũrogi, ndarĩ ũndũ onaga mwega. Na andũ acio nĩ andũ ũgwati, tondũ makuaga ũguo magĩthiĩ na njĩra. Kĩrĩa ũigĩte ngoro nĩkĩo gĩgũgũtongoria, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na gĩetĩkĩrwo ũgae muoyo na kĩaregwo thiĩ kwa ngoma. Gĩkũregwo nĩkĩ? Tondũ ngoro-inĩ yaku nĩ mathainũ ũtũrĩte ho, ngoro-inĩ yaku nĩ fathainũ ũtũrĩte ho, ngoro-inĩ yaku nĩ andũ arĩa magũthinĩkanirie ũtũrĩte ũkuĩte marekie rĩu. Nĩ ihinda rĩa kũgĩa na ũndũ ũngĩ fresh thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ na kwandĩka tũmĩra-inĩ twerũ. Mwathani arogocwo. Jesu nĩ aragĩra kanitha, mũrũ wa Ngai nĩ aragĩra kanitha. Kanitha ũrabatarania kanitha mũtheru, na niĩ ndĩrenda gũtheria ngoro yakwa. Ũguo roho wa ũiru nĩ ngũũthengia, roho wa rũmena nĩ ngũũthengia, roho wa rũthũũro nĩ ngũũthengia, roho wa ũiru. Ũiru nĩguo nyarirĩte andũ meciria, ũtũmaga nginya mũndũ ahĩnje. Mwathani arogocwo. Ngai witũ kuona mũndũ omĩte ta thaithi mũige orogi, no omĩte nĩkĩ? Nĩ roho wa ũiru, nginya akũrire ena mĩaka 28, no wonete na mĩaka 69 na nuthu atigĩtie hanini akinyie 70. Nĩ tondũ ũndũ ũrĩa ũkuĩte naguo ngoro nĩ roho wa ũiru, nĩ roho wa rũthũũro, nĩ roho wa rũmena. Nginya wĩkũnjage haha gĩthithi wona andũ, rĩu andũ nĩ makũmenyereire ũikaraga ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arabatara ngoro theru, meciria matheru, mĩĩrĩ mĩtheru, na tũkorwo twĩna kĩrĩa tũkuĩte mũthithũ-inĩ wa Ngai. Mĩthithũ-inĩ yanyu nĩ mũigaga indo cia bata na mũkaiga indo njega mũno. Thahabu ciaku nĩ ũĩ harĩa irĩ, fedha ciaku nĩ ũĩ harĩa irĩ, title deed ciaku nĩ ũĩ harĩa irĩ. No kanitha ũngĩgĩrwo to mũthĩ ndũngĩririkana harĩa title deed irĩ. Ona ũngĩkua to mũthĩ ndũngĩririkana harĩa fedha ciaku irĩ, ndũngĩririkana harĩa thahabu ciaku irĩ, ndũngĩririkana. Kĩrĩa kĩrabatarania ngoro-inĩ citũ, ariũ na ithe witũ, nĩ mĩra-inĩ ya kiugo kĩa Ngai, nĩ kiugo kĩa Ngai. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotĩĩo na akumio.
kiugo giki nitugeretie gugikira muno ngoro-ini citu na no tuguthii na mbere na gugitindikiriria kuo kiiganire kuo nikironeka ta gikiritu gikoneka ta gitangĩiganĩra no nĩ gĩkũiganĩra ngoro-inĩ citu. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arohe ngoro yaku thayũ na amĩhe gĩkeno na ituĩke ngoro ya accommodate kiugo kĩa Ngai, no ti accommodate mũiru waku, ti accommodate your mother-in-law, your father-in-law, your brother-in-law. Asa, ngoro yaku reke ĩkue kiugo kĩa Ngai, reke ngoro yaku ĩkue ũthamaki ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngoro yaku mĩrute no mĩre na rĩu rĩ ũkuĩte mother-in-law mĩaka igana tamaka ndĩmũkuĩte kuma rĩrĩa ndahikire kũu mĩaka 10 mĩaka 20 ona kuma rĩrĩa ndoimire kuo nĩ mĩaka mĩingĩ na no ndĩmũkuĩte. Rĩu hũmũka toko nĩwe ũrakũhĩnjia ũkue kiugo kĩa Ngai ũgĩe na riri wa Ngai. Mwathani arogocwo. Iwe rĩ ũkuĩte your step sister mĩaka igana tamaka ndĩmũkuĩte mĩaka ta 17 ndimuonaga ngaigua kũgũrũka ngaigua gũthira mĩario ĩrĩa tũkĩaragia ndimuonaga ona ũkũrutaga ũira ũgatiga na ũgathũkia gĩthithi. Nĩ harĩ mũndũ wonaga mũndũ ona gũthomaga Biblia akaigua thithimũkwo akamba kũmĩhinga ambe a deal nake. Ĩhĩ we mwene wĩra nĩ aroka, mwene ngoro ĩyo nĩ aramĩbatara na nĩ arabatara mĩaka ĩyo mĩingĩ ũkuĩte mũndũ mũige thĩ ũmũkue rĩu tondũ nĩwe ũrahotanĩra andũ ake, nĩwe ũrarũĩrĩra andũ ake. Mwathani arogocwo mũno, Ngai arotũiguĩrĩra tha. Nderire andũ Sunday mũthenya wa Sunday kũrĩa njatha-inĩ tondũ kuo ndathomete na nĩ njũĩ kĩhunjio kĩu kana gĩcokeretwo kana gĩticokeretwo. Ngĩra andũ rĩu rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkua nginya thũ yaku tondũ ndwĩhota kũhingia maathani ma Ngai, ndwĩhota kũhingia kiugo kĩa Ngai nĩ gũkua thũ yaku. No menye kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ ũhoyagĩre thũ yaku no mĩendage. Ũguo handũ ha gũtue thũ kana ũndue thũ ndua mũrata nĩgetha ithenya-inĩ rĩa kũhoera thũ ũkahoera arĩa matahonokete na ũkahoera arĩa marĩ mathibitarĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno tondũ maandĩko no magũcirithie ĩng'ania na nĩ thũ yaku rĩ ũregaga kũmũhoera nĩkĩ na kiugo kĩa Ngai kiugaga wendage thũ yaku no mũhoyagĩre. Ngoro yaku reke ĩtige gũkuo thũ wa andũ, reke ĩtige gũkua andũ, reke ĩkue kiugo kĩa Ngai wende andũ othe. Ona ũcio ũtuĩte thũ yaku mũtue mũrata kuma ũmũthĩ tondũ na ndũrĩ wamũhoera ona rĩmwe. Kĩrĩa wĩkaga no kũmũcukumĩra ũgwati, kũmũcukumĩra mĩtino, kũmũcukumĩra mathĩna, kũmũcukumĩra gĩkuũ. No wĩrĩtwo mũhoyagĩre no mwendage. Mwathani arogocwo. Principle ya kiugo kĩa Ngai nĩ wendage thũ yaku, nĩ ũhoyagĩre thũ yaku no mĩendage. Na nona kwambĩrĩirio na mahoya mwana wa ithe witũ. Ũguo ndũkagĩe na thũ, gĩa na arata theri nĩgetha harĩa ũngĩturia maru ũhoere thũ yaku ũkahoera arĩa matarĩ kĩene, ũkahoera arĩa matarĩ ũhoti, arĩa mohetwo nĩ cioho cia ndaimono ũkamũhoera mohoro na arĩa arwaru ũkamahoera mahonio. Ũguo ngoro citũ nĩ ititikanĩtie, itirahota kũruta wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete ona itirahota gwĩka ũrĩa Ngai witũ arenda. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe. Ũguo rekei tũthere meciria, tũtheranĩre ngoro, tũtheranĩre maũndũ-inĩ mothe na marĩa tũtikanĩtie nĩmo maragiria nĩmo ona matũmaga ũriganĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩroiga nĩ tondũ wa ruo. O wathiĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai ũkoria na rĩu ng'ania no ndĩmuohere, no kũhotekeke ng'ania no ndĩmuohere. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩohera na mũndũ ũrĩa wohanagĩra nĩ ohagĩrwo. Mũndũ ũrĩa ũtheranagĩra ngoro nĩ atheragĩrwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Ngoro yaku mũndũ ũcio ĩtitikĩte mũige thĩ ũtigane nake. Iherithia rĩ guoko-inĩ kwa Ngai na we ndũngĩhota kũherithia thũ yaku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mũndũ ũcio ũkuĩte wa bamĩrĩ mũrekie. Mũrata ũcio ũkuĩte wa kũbutithirie wĩra kana wa kwĩrĩire maũndũ na ndarĩ akũhingĩria marekie. Ngoro yaku rĩu ndĩrabatara gũtitika. O mũndũ rĩ arĩ na maũndũ make, o mũndũ arĩ na maica make, mũndũ arĩ na maũndũ make marĩa akuĩte. Nawe rĩ ĩtĩkĩra gũkua raini cia kiugo kĩa Ngai, ĩtĩkĩra gũkua raini 3 kuma Mariko, kuma Johana,
laini igiri kuma Mathayo, laini imwe kuma Efeso, laini ciganona kuma kuguririo nigetho tige kuhaterereka muno. Wala haterereka no koiga ona mwathoma nduri ndonyitaga ndoi guthoma Biblia tani ugathikiriria mundu kwiraga atiriri na niiri thomaga kiugo na ndiranyita ngoro theru na meciria matheru kuu nikuo kiugo giki kiiganagira wagaga guthoma no kaga kunyita ni tondu maundu maria uratitikanĩtie no kuma wathi ukimaigaga thĩ kahora kiauragwo kahora. Bwana asifiwe sana. Riu kiugo ni uraririkana handu mwathomete Sunday no karirikana kiugo kiaritio ni mundu ng'ania na gigagwaka muno na gigekira ngoro yaku hinya muno. Mwathani arotuiguirira tha ni tuigua mundu akiuga atiriri na riu ri ni thomaga ndinyitaga undu nditaukagwo ni undu ndiri undu werewaga ona ndingirugama mbere ya andu hunjirie andu no urugame mbere ya andu mucuke muthamaki fulani no urugame mbere ya andu mucuke muiru waku no urugame mbere ya andu mucuke munene waku na hindi yo ndeto cia njuku ikoragwo na laini nyingi na nduriganagirwo no kiugo giki gitingeiganira njuko-ini gitingeiganira ruthuro-ini gitingeiganira rumena-ini. Mwathani arogocwo uguo Ngai arokuohora ngoro iyo maundu macio thigundaga mawaganu ndiriganagirwo uguo ri o itariganagirwo ni maundu maya moru wikaga magutura utitikite mundu magutura utitikite mwariguo magutura utitikite mundu. Bwana asifiwe sana. Uria wakugerire ngero uria wakawekire atia meherie wone ni uririkanaga maundu maria Roho Mutheru ekira thiini wa ngoro-ini yaku. Ni maundu mahuthu muno turaria no ni maundu mangikorwo mari uteithio hari nie na makorwo mari uteithio hari we. Bwana asifiwe sana. Tanjira atiriri ni njuku iriku uririkanaga muno ucoke unjire Sunday mwathomete ha ndungihotaniria uthamaki uyu ni urabatara maundu maguo special. Tanjira muthenya uria warakarite muno hihi womiririo ni kiugo kiriku ona kiugo kia Ngai giokire gukumiriria thutha urakarite muno nduririkanaga maandiko uria maroiga ungirakara muno nduririkanaga kiugo kia Ngai uria kiroiga ona urakaritio ni mwana waku nduririkanaga maundu maingi uririkanaga maundu maria gwikite na wambagia gutara ugika undu muna ngikuohera ngigutuma hana ugithii ukigaya mbeca cia maguta ma ngari ngikwira undu muna ugithii ukiia cenji maundu macio ni moririkanaga ona ni hinya uririkane ngigutuma handu ukiaga gucokia cenji ngiuka ngiguthomera kiugo kia Ngai uria kiroiga ngigutuma hana ukiiguikana ndeto itari njega ugiuka ningi ngiguthomera laini ingi ya Biblia ugiuka ningi ngikwira muraini ungi uria uroiga nduririkanaga maundu macio riria mundu arakarite. No riu ri ihinda riri ariu na rithe witu rekei tutherie ngoro citu na meciria maitu rekei tutherie mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ nĩ hekalu ya Ngai nigetha Ngai witũ atwĩrathimĩre neke maũndũ mega motugi thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ. Mwathani arogocwo. Tanjĩra kana ũraka rĩu tanjĩragia atĩrĩrĩ ariũ na ithe witũ rĩrĩa kwanyu gũkenetwo ona rĩrĩa gwĩthi gũkũ tũkĩaria marĩ nĩ wona mũndũ agĩta mũndũ akamwĩra ũkai tũhoe tondũ gwitũ nĩ tũrathĩnja ũmũthĩ gwitũ nĩ ndĩa na mahoya rekei tũcokerie Ngai ngatho mbũri ĩno ĩtanathĩnjwo ngũkũ ici itanathĩnjwo twĩre Ngai nĩ wega nĩ gũtũhe ngũkũ cia kũrĩa mbũri cia kũrĩa ng'ombe cia kũrĩa hĩrĩa kũrarĩ atĩ andũ aingĩ maririkanaga ona iririkanaga ciaigĩrĩrwo metha-inĩ ona andũ aingĩ maririkanaga gũcokeria Ngai ngatho maigĩrĩrwo tũirio metha-inĩ no rĩrĩa megũthĩnjaga ona matiririkanaga kũrocoka hagie mũndũ ũyũ eteme na kahiũ na eteme mũno gũgĩthĩnjwo hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu Bishop aririkanagwo mena Bishop Lecho. Bishop Lecho Mwathani arogocwo tuma na cerehe tondũ kĩoya andũ a bamĩrĩ matiaga gũtũngana ng'ania witũ atinia kara kagwa thĩ na nĩ ambirindi mũno mũririkane na mahoya no hĩndĩ ĩyo mbũri ĩgĩitwo ndũkwĩragwo. Nĩ kũrĩ maũndũ tũheaga priority na nĩmo makariganĩra hĩndĩ ya ithirĩro yakinya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha ona rĩrĩa andũ makenete mũno ti kaingĩ andũ maririkanaga mahoya ti kaingĩ andũ maririkanaga kuga atĩrĩrĩ ona mũndũ wa Ngai Ayubu rĩ
riria ciana ciake ciakenaga ciarĩaga na cianyuaga rĩ nĩguo athiaga kũmathaithanĩrĩra harĩ Ngai nĩguo athiaga kũmahoera harĩ Ngai akaruta igongona koiga atĩrĩrĩ maya gũkorwo nĩ marumire Ngai na ngoro maya gũkorwo nĩ macambirie Ngai maya gũkorwo nĩ marakaririe Ngai ti andũ aingĩ tũririkanaga Mwathani arotũiguĩrĩra tha ngoro citũ rekei tũciharĩrĩrie rĩu kũrekia maũndũ marĩa makũrũ tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ merũ Ngai egwĩkĩra thĩinĩ witũ Ngai arathiĩ agĩkĩraga thĩinĩ witũ na maũndũ maya merũ nĩmo mekuohora andũ marima-inĩ marĩa maikĩtio manduma nĩmo mekuohora andũ cioho ciothe iria mohetwo cia ndaimono na maũndũ maya mekuonekana atĩa through gũthoma kiugo kĩa Ngai kwĩhoka Ngai mũno gũtaranĩria na kwaranĩria niĩ nawe tugacokanĩria ũguo tũracokanĩria tukaranĩria ũguo tũraranĩria tukarora kiugo gwa kiugo tukamenya ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda tukamenya ũrĩa Ngai witũ arenda na tugataũkwo wega nĩ ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo tareke ndĩmwĩre gũtirĩ mbara ĩthiagwo nĩ mũndũ atatarĩirie ũrĩa ĩhana na ũrĩa mbara ĩyo ĩtariĩ na tondũ twĩ mbara-inĩ ya kiugo kĩa Ngai no nginya gũtarĩrie mbara ĩno ũrĩa ĩrenda na ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana nĩgetha ũmenye ũrĩa ũkũmĩrũa no tarĩirio rĩ nĩ ũhotanaga mbara tondũ nĩ wĩragwo atĩrĩrĩ wakinya harĩa mũikũrũko-inĩ rĩ wakora mũikũrũko nĩ waikũrũka rĩ ndũgaikũrũke naguo straight wĩgate ũguo hani nĩ ũkuona kabara ke mwena wa ũmotho ũgĩkarora ũgakona ũkona maandĩko matheru ma Ngai mwena ũyũ ũkona maandĩko matheru ma Ngai magagũteithia kũingĩra mbara-inĩ magagũteithia kũingĩra ũhotani-inĩ na ũgakorwo wĩ mũndũ wĩna hinya maũndũ-inĩ mothe ũguo rĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũraria na marĩa twaragia tũkoragwo tũrĩ meharĩrĩria-inĩ ma mbara cia mahinda maithirĩro nĩgetha tũkamenyaga nĩ twĩrĩtwo nĩ twathomete ũgĩtua matua maku ũrĩa ũkuga rĩ ũkamenyaga nĩ wathoroina Mwathani arogocwo kana nĩ watho ũrahĩtũkia o maũndũ maya nĩ gũtĩĩa ũratĩĩa Ngai kana nĩ maũndũ ma kũruma Ngai maũndũ ma mwĩĩro maũndũ ma mwĩgano Mwathani arogocwo na kana ũrĩa wĩ thĩinĩ waku rĩ nĩ ũhoro wa managĩ nĩ ũhoro wa marĩtwa ma kũruma Ngai kana nĩ kũgarũrũka Ngai ũkemenya nĩgetha no gĩkore ũreka ũgakoragwo na ũndũ ũcio nĩ ndĩũiguĩte ũguo na ngĩgerera njĩra ĩno nĩ gũkararia ndĩrakararia Ngai ũndũ ũcio nĩ ndĩũiguĩte ũguo na ngĩgera njĩra ĩno nĩ gũtĩithia ndĩratĩithia Ngai Mwathani arogocwo ũguo nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ na no tũthomete maũndũ maingĩ ariũ na arĩ ithe witũ na tũkehokerwo maũndũ manene mũno mũno na tũkagĩa na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai nĩ ngwendaga gũkwĩra ũtherie ngoro tondũ kwĩna maũndũ Ngai arenda gwĩkĩra ngoro-inĩ yaku theria meciria maku kwĩna maũndũ Ngai arenda gũkũhũthĩra wĩcirie theria mwĩrĩ ũyũ waku tondũ ti itherũ mwĩrĩ ũyũ nĩ hekarũ ya Ngai tondũ wathaha ndĩkorwo ĩ hekarũ ya Ngai ũguo tiga gũthahia mwĩrĩ ũyũ na mwĩrĩ no ũthahie na njĩra ya mawaganu no ũthahie na njĩra ya mehia no ũthahie na njĩra ya maũndũ matiganĩte ĩ nĩũĩ ona kũrakara hekarũ ya Ngai nĩ thahaga nĩũĩ rĩrĩa warakara mũno rĩ ona ndũririkanaga gũcokia ngatho tondũ rĩu ndũracokeria ngatho tondũ ũndũ ũrĩa wĩho thĩinĩ waku hĩndĩ ĩyo nĩ marakara Mwathani arogocwo ũguo Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arondeithia na Ngai witũ akũhotanĩre na rĩrĩ ndũkanende kwaria mũno ndũkanende kuga mũno tuĩka mũndũ wa gũthikĩrĩria mbara-inĩ ĩrĩa tũrĩ rĩ tuĩka mũndũ wa gũthikĩrĩria no ndũgatuĩke mũndũ wa kwaria mũno mbara-inĩ ĩrĩa tũrĩ rĩ ndĩrabatara kĩrimũ ĩrabatara mũndũ mũũgĩ na ũrutani ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo arĩ na ithe witũ rĩ ũrutani ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo rĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai rĩ mũthikĩrĩrie na mũigue na mũnyite rĩ ndĩrabatara kĩrimũ ũndũ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo ũrabatara mũndũ mũũgĩ naguo ũũgĩ rĩ ndũheanagwo nĩ mũndũ ũheanagwo nĩ Ngai ũmenyi na ũtaũku wa maũndũ rĩ ũrutagwo kiugo-inĩ kĩa Ngai ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩ twathomire last year na no nyende ũnjĩre nĩ ibuku rĩrĩkũ ũũgĩ ũrĩa wa ma ũheanagwo nĩ Ngai
umenyo uria wa ma uheanagwo ni Ngai. Gukiririria kuria kwa ma twathomire tukimenya ati maundu macio mothe maheanagwo ni Ngai, na ni twahoire Ngai muno atuhe ugi uria wa ma ututongorie maundu-ini mothe, tondu Ngai witu ndekwenda irimu, tondu roho wa Ngai mutheru ni mugi na ni ugi mutheri, tondu ni murutani, na ndurutanaga undu wi mukigu, urutanaga undu tondu wina ugi wa undu ucio. Uguo ariu na arithe witu ni ihinda ria mundu kurekia kaundu karia kani kau uratigitie, ni ihinda ria gukaiga thi. Kaundu kau urona gatakara kugia ri, ka muthuri ucio wari waku kana mutumia ucio wari waku ri, kana ka mwana ucio waku wateire ri, kana kaundu ucio maundu tu, kana ga kaundu kau werirwo ri, tuige thi. Ithe tutirorete njira, ithe tutinyitete njira ya iguru, ithe tutirorete kuri ithe witu. Ndarabatara tumira-ini tu, nikio ndakwira utuige thi tu wothe, na watuiga thi ni ukuona ha gwikira kiugo kia Ngai, na kiingira thiini waku na kiarugama wega, urutani wa gacira, Ngai witu egukuhumba riri wake. Ugi wa Ngai uroge iguru riaku, no menyo wa Ngai witu uroge iguru riaku, utugi wa Ngai witu uroge iguru riaku, na wihokeku wa Ngai witu uroge iguru riaku. Na tareke ngwire undu ungi tubatie ni kuhoya Ngai muno, uria twathoma tukahoya Ngai agatuhe kunyita na gutaukwo, tondu nginyita maundu maria wathoma kiugo-ini kia Ngai, no taukwo ni maundu maria wathoma kiugo-ini kia Ngai, undu ucio ni uhuthaga muno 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 muno, na ndukanetue ni wagia na revelation yondu utagite nayo. Ndukanetue kuri andu angi metuaga ni mataukagwo ni Jesu muno, ona magithii gutwara prayer request ciao ciakoragwo cia guthekia mundu. Taririkana nyina wa ariu a Zebedi, taririkana mutumia uria werire Jesu Kristo atiri aretwirwa ati ni arikira muno tondu ni mutumia mukuru, na no arie ciugo nditu, we muthuri gukenari na kurathimwo ri ni nyondo iria wongire. Riu karigwa ati mutumia nake agia kurehe uhoro wa nyondo, na ni riria andu mararutwo kiugo serious, ni riria andu marakorwo kombo-ini, aingiria itheru, aingiria maundu matoima hoti semina yuma kuo ya nyondo na itari nyondo. Bwana asifiwe sana. Tondu arenda gutua we ni mundu mugi, ni kuri andu metuaga uguo, ni kuri andu metuaga ni ugi, kuri andu metuaga ni imenyi, no thamaki ndurabatara uguo. Atumia aciari ni makoragwo na maundu. Muthuri murutani gukena na kurathimwo ri ni nyondo iria wongire, akimwira gukena na kurathimwo ri ni aria maiguaga uhoro wa awana makaunyita na makaugwatiria, no ti gwitua ni maraigua na matiraigua. Uginake agiuka hang'ang'ite na prayer request ya ciana ciake. Ndirenda atiriri aria kwari uria mukuru ri umutue aikare mwena wa umotho, no cio ikare mwena-ini wa urio. Jesu akimwira menyagai uria murahoya, menyagai uria murahoya. Ti wira wakwa kumenya. Riu cio kwite nake gutunya Jesu wira, arenda ati kumuruta kabuti. Ni andu aria metuaga, ni kuri andu metuaga mundu ucio kaigua ni etua muno, na ni etua ni ataukwo muno, na nio mahiukagwo na kanitha-ini gwika maundu matari na kiguni, tondu arenda gutuike niwe wikaine muno ni bishop, niwe urenda aganwo muno ni bishop. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, ndugetue uguo, ndugetue nyina wa aria Zebedi, na ndugetue mutumia ucio wathire kuheana uhoro wa nyondo iria irongwo, na ni ihinda ria urutani. No thome maandiko macio wega, wone Jesu ari era-ini iriku, ugiuka gutuikania anointing ya Ngai, tirugamie kanitha. Ndino ndugwendaga kuga murutani, ni ndino ndugwendaga kuga ciugo icio raria ni ciama, ona ndambiriria kugoca mutumia uria wa guciarire. Hari tutiri uhoro wa Mariamu, turi uhoro-ini wa Murio Jesu Kristo, na ni gaciraonire gatumirirwo ni Roho Mutheru wa Ngai.
Bwana asifiwe sana. Ni hoima mundu uma na undu ekwendaga kuhoerwo na nikio ndimurutaga ari na rithe witu. Ni hoima mundu uma na undu kwendaga kuhoerwo ngadagoririkane baba witu ni murwaru umuririkane tu no muhoere ungiakahitahitana ngukago kwira atiriri uririkane anake akwa umugaikara mwena waku orio no cio ngiagaikara mwena waku o motho anenehia Jesu nginya kuri ithe Ngai ndararirikana na Jesu ni aroiga we tiwe mwega uria wamurekirie niwe mwega uria wamutumire niwe mwega mwathani arogocwo na cio itonga igoka ciukite hau gwitangatangite na mbarathi ciroka no kwenda gwitua roho wa gwitua ti hindi wa mberiria mwathani arogocwo na ndukana korwo na roho wa gwitua ni uyu ndu toyi wakorwo ndu uyu igaga nduyi Ngai witu ni mwihokeku uthamaki ucio wa iguru ri riu ni itonga iria cioikaine thiini wa thi uthamaki ucio wa iguru ri ungimata mbeca cigana ndeugure ni ndi muhuri biashara mwanake ucio ethekagia muno ni ndiciragia mwanake ucio aragia horo wa utonga uriku ngona tuno Saitani wahiuka ta ruheni tondu uria roka kuhe horo wa utonga ri thi othe ni ya ithe iguru othe ni ria ithe newe na kaposo ni karia na kona kwena mugunda munene ndukinyite ikaigana na no kabarathi kau kamwe nako kairo kwanja no yo agienda gwitia mbuto ya matuini imukue uguo kinda ya yaraika ni egwitia na ndanoge tondu thamaki wa iguru ni wao yugimata mbeca cigana Jesu akamucokeria we mwanake thive ndiyo ciaku ciothe hia thini ni huthu ngamire tonyere kahoro wa cindano gukira gitonga gikono thamaki wa Ngai we itonga hau matiendaga kuigua hakigwetwo na ni maandiko na tutikiruta karatathi kau ameni Bwana asifiwe sana gatirutwo ni ndiyo ciakwa ciothe hia thini na nigwe ihuritie riu andũ nĩ mathikagĩrĩria tondũ moĩ mwanake ũcio nĩ mũtongu meciragia ekũruta point cikũiguĩka nĩkĩo tũmaone andũ aingĩ makĩũria ciũria ciũri mũtikwenda nĩ roho wa kwenda gwĩtũgĩria roho wa kwenda kwĩyamba nĩkĩo tũmaone andũ aingĩ makĩhiũha kwaria Bwana asifiwe sana makahiũha kwaria no gũtirĩ ũndũ maroiga o maiguĩke tu nĩ maririe o maiguĩke tu moima kuo mũcemanio-inĩ ũcio na tumuririe kiuria andu othe makira kwi hindi roho wa Ayubu wa bururukaga kwi hindi nake Ayubu eguthire githuri akiuga ati aragia ndeto itarie ta micengi nginya thamaki magaikara uguo makorania kana uria ni Ayubu ningi ni Ayubu ndaikaraga thi ngaria ndeto itarie ta micengi muthamaki mothe Bwana asifiwe sana ndukanareke roho ucio hiuke ta mutego thiini waku roho wa gwitua ni uwi na ndui roho wa gwitua ni uramenya na nduramenya ucio naguo ri no ugutugia rugendo-ini na no andore wona moete guoko ona mucemani-ini wa thukuru no wona gando moete guoko ona semina-ini o kugia tu murutani Bwana asifiwe sana na gukiuria ti uru na ni ndiri urutani-ini wakwa uguo ri roho ndugakugie rugendo-ini roho wa gwitua ni uwi roho wa gwitua ni uramenya roho ucio ndugakugie murono moro wa ithe witu ni ngwendete na wendo wa mwathani ona we ni njui no unyendete na wendo wa mwathani na ni wega ni ngenaga ni riri ni atumia aria mathondekanaga kara kana mutumia gokaga kwira atiriri we mwana wa ithe witu thondeka skapio yaku nyororo imwena muru wa ithe witu muthuri agakwira muru wa ithe witu ndufungite nyororo mwirwo na mwirani othe makoragwo mari kurungana-ini na andu mararungana reke inde mwere na mathia kuraihu na andu akurungana ni mathia kuraihu Bwana asifiwe sana andu acio ni aingi na ni makoragwo mekuo ni tweciria uhoro wa nyina wa Alia Sebedi na imandiko macio mari thiini wa ibuku ria Mathayo
niwe siri uhoro wa mundu ucio woigire we no werirwe ndi indo ciake ahea thini iri tajira wiritwo indo ciaku ciothe uhea thini ri ona wewe mwenyewe no witikire tondu kwambiriria gwika mathabu atiriri iriu ri ngiukira thini acio makoragwo ku ngithii kwendia njua thini acio makoragwo ku nie thukumire mundu rumie toro nie thukumire mutumie toro ati ukende mugaire indo ciake uhonokio tareke ngwire uhonokio ni ukinyagirira nginya muthamaki wakinyirire nginya mwitie mbia cia igoti wetagwo Sakayo uyu ni uhonokio naguo tari no hinga uhonokio tari no hinga Bwana asifiwe sana uhonokio tari no hinga ni mwega muno uririkane nake Sakayo arahaica muti iguru nigetha one Jesu uri awe tondu Jesu mari ingi hari Jesu Justo na Jesu Bali na Bali Jesu Bwana asifiwe sana no andu magita marito guku Kenya ri tureta riu Jesu wa Tongeren tutue niwe Jesu Bali kana Bali Jesu Tongeren riwe ni tu igoro wa Tongeren ndoiga Tongeren na guku Saina Bwana asifiwe sana marito macio Tongeren Tungiring tumonana guku Saina sawa sawa twin him tumonana guku Saina riu ni ndari horo wa Jesu wana guku Saina tu guku Kenya Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku na riria muru wa Ngai aingiririe maguru wa Sakayo ona ari mundu mwihia ningi kirindi gikiambiria kunegena uyu mundu ko ni munabii ndangirianira nehia mwathani arogocwo ndangiriana na mwetia mbia cia igoti no riria kinyire kucio mwetia mbia cia igoti uhonokio ria guo ukionekana uhonokio tari no higa ukionekana Sakayo akimera taigwe ideto mundu renda na tunye kindu giake ningumucokeria na niho ici mare magoni gucokia indo cia ona mahonoka tagu na ndingire tu imayite mbeca cia county ona re marathi na mbere na kuiana cia thirikari mangihonoka te ingi mangicokia magiuga ni igutherithio Sakayo dariri horo wa gutherithio na mwene gutheria ri dhahabu na fedha ri hau Bwana asifiwe sana ari hau we mutheria wa dhahabu na fedha ari hau mwene dhahabu na fedha na thio the ari hau no ndoigire ni ngutherithia athirie giciruta kuria cigite akiuga guciriha maita matatu na ingi maita mana naguo honokio gitura Bwana asifiwe sana ona umuthi witu turaturirikanaga uhonokio wa mundu gwitwo Sakayo umuthi andu matingitikira uhonokio ria wama tariu andu aingi indo iria cikwao na indo iria tariu andu aingi haha ni kuri andu aciari ao makorirwo makiruta wira gwa Telecom Kenya Limited niria yetagwo Kenya Post and Telecommunication Union ni kuri andu makorirwo makiruta wira gwa Kenya Railway ni kuri kambuni aciari nene no akora makambuni macio ni makoragwo na indo nyingi muno ugakoraga he muthuri umwe wari department ine ya rangi kuria gwa Telecom Kenya Kenya Post and Telecommunication ari department ine ya rangi ahonoka thire gukuruta rangi uria iyite akahaka gwake ati aucokie kigori rangi to ni kuia ndaiyite ri rangi uyu riu towe wa papu ino ri ngukuruta wothe agawitike thi ndi ucokie tondu ni ndahonoka niguo ciana mwanyita kaundu kau Ngai witu ni mwihokeku ni kuri tu maundu ndungihota gucenjia Nairobi City Council kwi hindi Nairobi City Council rediti kurihira parking hakoragwo tunyamu twa cuma ni ndi wa Nairobi tene wathiaga ho ugapaki haria gacuma kau kari ugaikia maciringi nginya ikaigana iria ciathanitwo na tene nitwarehaga parking raithi de governor witu Sakaja wathii kana Sakaja hindi ni woi Nairobi no nyende gukomiti ngurie kana wakorereire to macini tu twa kana andu ingi hani matukorereire ni ndi wa Nairobi tene na ni ndikire mukuru ndi wa ndagika 8 Ngai ni andeithitie akoragwo hari roka kupaki ngari ri
hakoragwo kanyamu kena cuma ukorotithia ngari hau ugoka ukerihira ngari ugaikia maciringi na moka makarora ni toria thimu ciagikoragwo cia buthi cia uikia maciringi yaragirwo raini Ngai no atuohorete. Yes, na kambuni nyingi cia Kenya Meat Commission ni njito kwa wananyua thufu wa Kenya Meat Commission toko niguo kurerete na mari mahinde ma kuiya no kiona Janet Mbogo akierio horo ucio mundu aririkanaga haria imite ni agutuheroga na wega we na korwo ni ihoya ria toba andu metikire moige. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha na nĩ ihinda rĩa gwĩtheria meciria maitũ ngoro citũ na kũrekia maũndũ marĩa twanagerera thĩinĩ wamo matikae gũkuoha na matikae kũgiria umiranie ngoro na Ngai, matikae gũtũma wage Ngai na magũtũma wage muoyo. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ no tũgereire kũndũ kũu ũguo ũgakoraga andũ nĩ magerera kaũndũ-inĩ kau ona ũgakoraga rĩngĩ kaka tũbeca tũrĩa twa gũthomithia twarĩ twa rangi wairwo kambuni-inĩ ũkĩendio nĩ baba wanyu na mamu wanyu. Mwathani arogocwo. Ngai witũ no mwĩhokeku no rĩrĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ thambagia na ĩgatheria na nĩ wega gwĩtĩkĩria thakame ĩno. Rĩu ndũgatitikanie maũndũ marĩa ugereire thĩinĩ wamo, ndũgatitikanie maũndũ marĩa ũkũrĩire. Rĩu titikania kiugo kĩa Ngai, titikania mũgambo wa Ngai tondũ ũcio noguo ũgũtũteithia. Mwathani arogocwo mũno na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ no kwaria tũkwaragia na maũndũ maya ũmenye nĩ metĩkĩrĩtio. Ũguo raigua tũkĩaria tũrĩ ũrutani-inĩ na maandĩko nĩ mahĩtũkĩtio ũndũ ũcio na no gũthomeire maandĩko macio. Bwana asifiwe sana. Ati uyu nake no gũthekia ati nĩ ndahera gũtapu thimũ cia mbuthi nĩ tũiyaga tũkahũra bure. Andreo na mainjinia makũiya thimũ. Bwana asifiwe sana. Wewe nĩ woherwo njoki njude amatika mathekerere uririkane na yoreretwo na kaundu gatari gatheru. Mwathani arogocwo muno ureretwo na kaundu gatari gatheru ni hari kaundu gakugiaga kaundu kau niko ndirenda tuige thi nigetha ngoro citu tugie na kiugo kia Ngai na tukuwe kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo muno na ni wega kuhera na riu umenye uyu ni mutumia na nĩ ahotaga gũtapu thimũ cia mbuthi. Brother ciake cietaga atĩa hihi? Matiakĩrĩ engineer stroke engineer. Maũndũ maya harĩ nĩ mũtũheraga na tondũ thakame nĩ yaitĩkire mũtharaba igũrũ rĩ no harĩ maũndũ mangĩ ũtũraga ũigĩte ngoro-inĩ marekie tondũ thakame ya Jesu Kristo nĩ njigũ mũtharaba igũrũ na nĩ ihinda inyinyi ĩgũkorwo ĩna ũhoti tondũ nĩ gũka mwene thĩ nĩ kũgĩra aragĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Njirigĩte kũigua mũtumia ũraiya thimũ ũguo haha ũmenye twĩna andũ a mageganio. Andũ makiuga kwĩ Ngai ũkamenya kwĩ Ngai na andũ makiuga nĩ ahonoku ũkamenyaga biũ biũ mũndũ ũcio nĩ mũkũre. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ ũndũ ciĩkanagio nĩ mogathio na mbere na kwaria no ndũrarĩha. Nĩ kũrĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio icio cia mbuthi arĩa macikorereire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ Ngai ũrathiĩ ũgĩtũmaga tũmenye maũndũ maya na tũgĩtaũkagwo. Nĩ kuohorwo tuohorirwo, nĩ kuohorwo tũgũthiĩ na mbere tũkĩohoragwo, nĩ gũthambio tũthambĩtio tũgathera na thakame ĩno ndĩgũtũtigithĩria gũtũthambia na gũtũtheria. Bwana asifiwe sana. Ndĩgũtigithĩria gũtũthambia na gũtũtheria, ndĩgũtigithĩria. Hĩndĩ ĩmwe nĩ twatũnganire na mũndũ ndĩna mũndũ nguĩte ngari-inĩ kũndũ gũgwĩtwo Gĩthũngũri, tũkĩona mũthuri njũĩ
Tuona muthuri njoi mundu cia kijuria ati nari mundu uyu no ahone. Ngimwira mundu uyu no ahone na ni njoi rugano rwake. Mundu uyu ni amuritwo, mundu uyu ni atungataga Ngai. Bwana asifiwe sana. No mundu uyu ari umwe wa aria maiyaga sadaka na ni anaiya kigongona ndi thiini wakio. Uguo mundu uyu aya gukorwo ni arakaririe Ngai tondu niekire maundu moru kigongona-ini kia Ngai, Ngai akimuhura na uguruki. Na undu ucio ni watangire mundu uria twari nake muno. Ngimwira mundu na ni kumwihitha ndimwihithaga, no ndimuhoyagira uria roho wa Ngai andeithia tondu twamuritwo hindi imwe nake, twamuritwo muthenya umwe nake, mwaka umwe. No kwaga kwihokeka kigongona-ini, kwaga kwihokeka na indo cia Ngai ni ugwati. Kumisiuse mai maya ma kigongona ni ugwati. Kuhuthira njagi ino uru ya mai yamurirwo kigongona na yamurirwo Ngai ni ugwati. No andu matiroi, andu ni hindi maramenya. Andu matiroi, andu ni hindi marataukwo. Andu matiraiguite, andu ni hindi maiguite. Mwathani arogocwo. Uguo tuguthie o tugitaukagwo ni maundu na tuguthie o tukimenyaga na tukiuhigaga, na gutiri hindi githomo githiraga cama, gutiri hindi githomo githiraga fario, gutiri hindi kiugo kia Ngai githiraga cama kana gikaga kugia na urutani mwega. Uguo no guthie tugithomaga tukimenyaga tugitaukagwo na maundu macio mothe magatuika uteithio kuri ithui hari mbara iria turorete kuingira thiini wayo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Riu twi thiini wa ibuku ria kuguririo 13 na niho tuthomete na niho tukinyite fasi ya 8 na ningwenda tucokere fasi nyinyi muno thiini wa fasi 6 thiini wa kuguririo 13, kuguririo chapter number 13, kuguririo chapter number 13 ama Revelation chapter number 13 verse 6. Hanini muno niho ngwenda tucokere haria roho wa Ngai witu andeithĩtie ati igigitumura kanua kayo irumage Ngai, irumage ritwa riake ona giikaro giake, na nikio aria maturaga iguru. Niki kiratuma nyamu ino ikorwo na mang'uri, nigetha unyite tondu ndagweta mathiri ni ukumenya tongitagwo githiri. Niki kiratuma nyamu ino ikorwo na mathiri, niki kiratuma nyamu ino ikorwo ina hinya wa gutumura kanua kayo irumage Ngai. Niki kiratuma nyamu ino ikorwo ikiruma giikaro giake githeru. Niki kiratuma nyamu ino ikorwo na hinya wa kuruma nginya aria maturaga iguru. Tareke tucoke haria kuguririo 12 muraini wa 7 wone ruo haria ruroima na wone thina haria ruroima. Giikaro kia Ngai kia mure ni kia rumo, giikaro githeru kia Ngai witu ni kia rumo ni nyamu ino ihetwo hinya na wathani ni ndamathia na nginya yambiriria kuruma aria maturaga iguru. Bwana asifiwe sana. Tacokana thutha hanini muru na mwari wa ithe witu tuingire thiini wa kuguririo 12 muraini wa 7. Na riri gukigia bara iguru, Mikaeli na araika ake magithie kurua na ndamathia iyo. Bwana asifiwe sana. Ndamathia onayo ona araika ayo makirua nao. Ndamathia onayo ikiruta bara, na ikiruta bara hamwe na araika ayo.
no naguo muthingi wa bara matu-ini wanengeretwo muraika uyu witagwo muraika Mikaeli, na akinengerwo hamwe na araika ake aria mamumaga thutha. Ndamathia nayo ikiruturura hiũ ciayo cia njora, ndiraria huthitie nigetha unyite, ikiruta nayo indo ciayo cia bara nigetha mangethanire na muraika Mikaeli na mangethanire na araika aya a Mikaeli. Bwana asifiwe sana. Na mambĩrĩria bara, kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga twathoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 gĩtwĩraga araika muraika Mikaeli na Mikaeli magĩtoria Ndamathia, magĩtoria Saitani, na mamahũrire na matharau tondũ maruturũrire nginya kĩrĩa gĩothe marĩ nakĩo igũrũ gĩkĩharũrũkio thĩ. Tareke tucoke haha tuone kana ũndũ ũyũ nĩ ũgũtũma ruo rũrũ rũingĩhe kana thĩna ũyũ ũingĩhe. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga 6 nigetha ũnyitithanie na Kũguũrĩrio 12 mũra-inĩ wa 7 ũnyitithanie ũrĩa muraika Mikaeli arũire bara na Ndamathia na akĩrũa bara hamwe na araika ake, makĩruturũra Ndamathia na makĩruturũra ũcio mũcukani, makĩruturũra Saitani hamwe na maundu mao mothe makiharurukio thi. Tareke tucoke mwena uyu ungi hanini nigetha tuthome kahora kahora, nigetha tunyite, nigetha wambiririe kugia na meciria ati nikio marakara maroka. Tondu riri bara Saitani ambiririe gutorio o matu-ini, bara Saitani ambiririe kuhotwo tene. Uguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga ariũ na arĩ ithe witũ. Tareke nguthomere kamũra-inĩ ga 6 thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13 kamũra-inĩ ga 6 nigetha ũnyitithanie na Kũguũrĩrio 12 kamũra-inĩ ka 7. Igĩgĩtumũra kanua kayo ĩrumage Ngai, ĩrumage rĩtwa rĩake ona gĩikaro gĩake, na nĩkĩo arĩa matũũraga igũrũ. Mwathani arogocwo. Marũrũ maya nyamũ ĩno yaheo nĩ Ndamathia, maũru maya na hinya ũyũ yaheo nĩ Ndamathia mena ruo. Mbũtũ ĩno ya mũcukani ĩna ruo, mbũtũ ĩno ya mũcukani ĩna thĩna na gĩikaro kĩrĩa kĩrĩ igũrũ, na ĩna thĩna na rũciaro ruothe. Haha ũnyite mũno no thikĩrĩrie, rũciarĩtwo nĩ mũndũ wa nja. Tondũ Saitani eciragia niĩ Tadacia, tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ no nyite na njĩra hũthũ, Tadaciarĩtwo nĩ Mariamu. Tondũ nda ya mũtumia nĩ yahingũrirwo na ĩgĩkĩrwo ũhonokio na ĩgĩkĩrwo mũhonokania. Ũguo Saitani arutagĩra bara rũciaro ruothe rwa mũndũ wa nja, agĩciria nĩ ũhonokio warekio thĩ, agĩciria nĩ ũhonokio warehwo thĩ. Na handi kanĩtwo kũnyitanĩra mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, kana nĩ kũnyita. Ũguo nĩkĩo maandĩko maroiga akĩrutĩra rũciaro rwa mũndũ wa nja ũyũ bara, na nĩkĩo kuona atũrĩte na bara na rũciaro rwa mũhĩrĩga wa Sara, atũrĩte na bara na rũciaro rwa mũhĩrĩga wa mũndũ wa nja, atũrĩte na bara na rũciaro rwa mũndũ mũka, atũrĩte na bara na rũciaro rwa mũtumia. Mwathani arogocwo. Tondũ wa ruo rũrĩa aiguire. Ũhoro ũyũ ũkĩũrora ũringithanie na ruo rũrĩa rwaiguirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Herode mahinda marĩa ogĩ atatũ a njata magereire gwake nyũmba, maũrĩirwo nĩ njata, morĩirwo nĩ ũtheri, magĩthiĩ kũhoya kĩrĩra ũrĩa ũciarĩtwo arĩ mũthamaki wa Ayahudi arĩ ha, ũrĩa ũciarĩtwo arĩ mũthamaki. Herode aigua ũguo akĩmaka tondũ ndaiguĩte. Na haha ũnyite mũno mũno na mwarĩ wa ithe witũ, rĩrĩa Herode amũkĩrire ndũmĩrĩri ĩno, amĩamũkĩrire kuma tũnua-inĩ twa andũ arĩa ogĩ atatũ, na amũkĩra ndũmĩrĩri ĩno kuma harĩ tũnua-inĩ twa andũ arĩa ogĩ atatũ. Herode ndathire gũtuĩria kĩrĩra ũgo-inĩ, ndathire gũtuĩria kĩrĩra kũrĩ ngai cia mĩhianano. Kiugo kĩa Ngai kiugaga etire arĩithi na athĩnjĩri Ngai nigetha mamwĩre na mamũthomere maũndũ na mamũtaũrĩre maũndũ macio. Na warĩithi maingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Herode, maũndũ marĩa mamũheire mamũcokirie thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Isaia, na makĩmwĩra ũguo gĩkũnjo nĩ kiugĩte,
noguo mandiko nĩ moigĩte na nĩ kwarĩtio ũguo na nĩ kũrathe, no matiamũtaũrĩire atĩ nĩ ihinda rĩrĩ, ũguo tiga kũruta mbara na twana tũrĩa tũciare. Nake akĩarahũra mbara na maciara ma mũtumia na maciaro ma mũndũ wa nja, akĩarahũra mbara na maciaro manake tũmwana tũnini, nigetha tũnini ndagoke gũtunywo ũthamaki. Mwathani arogocwo. Saitani ririkana nake haha arĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, na nĩ arutũrũrwo kuo, nĩ aharũrũkio kuo na araika arĩa mamumaga thutha, nĩ arekererio thĩ na ahatwo hamwe na kapeti ciake na nyenje ciake ciothe na maũndũ make mothe, gathia ciake ciothe nĩ aharũrũkio nacio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ruo rũrũ akĩmenya kũrwerekeria kũrĩ nda-inĩ cia atumia, ruciaro ruothe tũciaraga kana ruciaro ruothe ruciaragwo nĩ mũtumia, Saitani nĩ akoragwo na ruo na nĩkĩo Saitani angĩkorwo akĩmenya njata yaku nĩ ũtungata nĩ arehage wonje. Saitani angĩkorwo akĩmenya angĩhĩtia amenye kana mũnabii arathe oige mwana ũyũ nĩ ndungata ya Ngai, Saitani nĩ ambagĩrĩria mbara tene akĩgeria kũnina ruciaro rũrũ rwa ũthamaki wa Ngai, no ndangĩhota. Nĩekwaga kũhota nĩkĩ ariũ na ithe witũ? Agaga kũhota nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Mwathani arogocwo. Tũingĩre thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 12 kamũraini ga 11 nĩgetha tũcoke na haha ũguo thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 13 kamũraini ka 7. Tareke twambe tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 12 kamũraini ga 11. Nao nĩ mamũtoretie nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme na nĩ ũndũ wa ciugo cia ũira wao. Ciugo cia ũira waku ũngĩrotithĩria mwana waku ũtungata ta ũrĩa Hana orotithĩirie Samueli ũtungata, Saitani nĩ ageragia kũrũa na ũndũ ũcio, na nĩkĩo gĩtũmaga wone gũkĩrwo njata yaku nĩ ĩraiywo. No gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũiya njata yaku ĩndathime na ĩhithe guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ciana iria ciathĩrĩrio njata ya ũtungata nĩ mahũragwo na roho wa mwĩtĩo na makahũrwo na roho wa kwaga kwĩmenya na makahũrwo na maũndũ maingĩ mũno matiganĩte, makagerera kĩgeranio-inĩ kĩritũ. Saitani akĩgeria gũthatia kĩu gĩekĩrirwo thĩinĩ wa mwana-inĩ ũyũ wakuĩtwo nda-inĩ ya mũtumia, na nĩ kuma tene na kuma thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Tareke tũcokere rĩrĩ nĩgetha ũnyite hanini mũno na mwarĩ wa ithe witũ thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 12 kamũraini ka mbere. Ningĩ gũkĩoneka ũrirũ mũnene igũrũ, na nĩ mũndũ wa nja wĩhumbĩte riũa na akinyĩte mweri na magũrũ make, na akagĩa na thũmbĩ mũtwe ya njata 12 na arĩ na ihu kamũraini ga kerĩ, na arĩ na ihu. Bwana asifiwe sana. Ihu rĩrĩ nĩ rĩakĩ? Ihu nĩ gũciarwo rĩciaragwo. Ihu rĩkoragwo rĩkuĩtwo nĩ mũtumia na gũtirĩ kĩingĩ ũiguaga nĩ makĩria mĩeri 9 atĩ na ndagĩka 2. Ihu rĩkinyagĩra mĩeri 9 hau, na angĩkĩria ũiguaga ĩyo nĩ ti police case, nĩ koragwo ĩ case ya thibitarĩ. Mwathani arogocwo. Na arĩ na ihu na nĩ gũkaya akayaga, akĩrũmagwo, akĩrĩo nĩ ruo rwa kwenda gũciara. Ruciaro rũrũ nĩruo Saitani ararahũrĩra mbara. Ruciaro rũrũ nĩruo Saitani arenda kwarahũrĩra ũru, no rũrũ wothe wa kũrũnina nĩ tondũ wa ruo. Tondũ mbara ya mũraika Mikaeli, haha thikĩrĩrie mũno no nyite, mbara ya mũraika Mikaeli, Jesu ndokĩrĩirie gĩtĩ gĩake, Jehova Jire ndokĩrĩirie gĩtĩ gĩake. Mũraika Mikaeli nĩwe wanengerirwo manto ya gũtoria Saitani hamwe na araika ake. Marũrũ marĩa daimono Saitani akoragwo namo nĩ kũmenya Jesu ona ndaririe, Jehova Jire ona ndaririe, aruti ake a wĩra o arĩa maroka kũrĩkĩrĩria wĩra thĩ mena macoro marĩa 7 no manengerirwo wĩra wa kũrutũrũra ndamathia. Na nĩho ndakwĩrire ũguo ndũkanamakio nĩ Saitani, ndarĩ hinya igũrũ rĩa mũnengeranire moko-inĩ ma mũruti wa wĩra, tondũ araika nĩ aruti wĩra a Ngai. Ta ũrĩa we gwaku nĩ ũkoragwo na house help, nĩ ũkoragwo na house manager, nĩ ũkoragwo na aruti a wĩra arĩa ũkĩrutaga wĩra nao. Bwana asifiwe sana. Rĩu imagine ta wĩcirie ũhoro wa rĩrĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Naamani agĩthiĩ kwĩ mũndũ wa Ngai, athiaga nĩ mũrwaru, nĩ arenda kũhonio,
no arathia tongoretio ni spirit ya pride ati tondu ni njui kaine ri tondu ni ndi hodari kana ndi jemedari kana uria gitagwo ri kana ndi murui bara munene ri mundu ucio wa Ngai ndathie aigua ni Naamani wi hau eguka ihenya tondu andu aingi a Ngai handu ha matengererwo ni anene nio matengagirira anene no anabii a Ngai atene matiari uguo ithui turi uguo ni undu wa mukoroko turenda gwitanio na magavana ni ithui tutengeraga kuri magavana kumoria prayer request no tio matengeraga kuri ithui guturehera prayer request Naamani athire ena mwihoko ni ekuinamirirwo ni ndungata iyo ya Ngai na ni kunjira ndungata iyo ya ririko. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Athie akimwira niguo Naamani nioka mwire acoke athie agethambe. Hi macio ni madharau. Macio ni madharau. Joshua gwitu ni cigana ningire karui gaka kaigana gathimari na nginya mundu ucio wa Ngai ona ndanehugura ona ndanoka ngeithie ona ndanoka hindirie ndenda wona spirit ya pride iria yaingirite thiini wa Naamani. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni Ngai. Ruo ruru rwina daimono, ruo ruru rwina saitani ni tondu nginya ahuthiirie iguru na guku thi no muhuthie. Ngai witu amurathime na guku thi no muhuthie. Kirindi nikio kiendaga kuinamirira saitani, no saitani ndari hinya. Saitani ndari uhoti. Saitani ndari undu angihota gwika agutorie tondu wa thakame ya gaturume. Kigo kia Ngai kiroiga nyamu ile gitumura kanua kayo uguo ni ruo mundu arumanaga niki mundu arumanaga ni ruo mundu arumanaga ni tondu wa mathina na ni kuri andu arumani ni kuri andu magikurumorore na hamwe moigaga ngukuruma wohokwo ni nguo ndika ni korere andu acio akuruma okohokwo ni nguo. Bwana asifiwe sana. Nyamu ino ina maundu ma kuruma Ngai na nginya giikaro kiria ndamathia yarutururirwo. Bwana asifiwe sana. Oguo gatagati-ini ka maundu maya muru na muri wa ithe witu nyamu ino giitikira gutumura kanua ga kuruma Ngai ikigerera kuruma Ngai no uririkane ni ruo rwa kuguriria 12 muraini wa kaigana. Bwana asifiwe sana. Muraini wa 7 ni ruo rwa kuguriria 12 muraini wa 7 ni thina ni tondu wa kihuthio nginya kiria munene wa wahuthitio kuria iguru. Kihuthio kiria saitani yahuthitio kuria iguru ni kinene. Kinyararo kiria nyararitwo ni kinene na ndari hinya na rutururirwo ni muruti wa wira wa Ngai muraika Mikaeli muraika wa bara. Mwathani arogocwo. Tareke tuigere thiini wa kamuraini ka 7 thiini wa kuguririo 13 kamuraini ka 7 na haha twathoma ri ni tugucoka mwena uyu ungi ngwire kamuraini karia tuguthoma. Ningi igitikirio irutire andu aria amure bara na imahote na ikiheo wathani yathage mihiriga yothe ona iruka ciothe ona miario yothe ona ndurire ciothe. Ugai ameni ari na rithe witu. Ndurire ri ni cianeanwo moko-ini ma nyamu ino na nyamu ino ri Johana akimiruthiriria ri ni arona kwi hindi yaringitwo iringa ria kiurago na kona ni tariri kutuguthire undu ucio itoika niguo mwagiriru na ngikotigwo mwagiriru Ngai aturekere. Kwinwo mundu wanona accident ukonaga mundu ucio ni onete accident kana ni ahite ni mwaki kirema giki kia mwaki gitithiraga kirema kia mwaki gitithiraga ugakora mundu ucio ahite guoko haha uguo ni gukoragwo gucokaniriirio ndu ona ugakoraga haha uguo heka undu ukamuria tari ki guoko agakwira ndahite ndi munyinyi na hindi ni mundu wa miaka 70 kirema kimgitithiraga ugakoraga mundu wetemete ena rutumo haha ona tiketu tige guthi kuraihu ona wewe ri ndwagaga irema
cia we muiritu munyinyi cia we mwanake munyinyi ona uyu John Kahigi umurona haha ri ndangiaga irema cio nyinyi-ini wake ona ndungiaga irema cio nyinyi-ini waku na nĩ irema itathiraga uguo Johana akithurugiriria akiona nyamu ino ina rutumo nyamu ino ina igutha ya guthitwo haha ndikana yatuguthitwe kahondera ukonekaga riri nĩ iringa rĩa njũgũma nĩ kũrĩ andũ mahũragwo ukona nĩ moimire magego mundu ũcio tũraga na kĩruru Ngai witũ nĩ atuteithie yetĩkĩrio ĩrutĩre andũ aya mbara Bwana asifiwe sana me mahote na mumandiko mambire gutuhe hinya mambire gutuhe uhoti mambire gutuhe umiriru mambire gutwikira hinya ati nitũrĩtũragia Ngai mũno Bwana asifiwe sana nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme nĩ ũndũ wa thakame ya ũrĩa ũrĩ ũhoti nĩ ũndũ wa thakame ya ũrĩa ũrĩ hinya no ndũrĩ kũngĩ mũhũthũ ũhetwo ũtataũkagwo ũira wa kanua gaku nĩ ũtoragia Saitani na nĩ mawĩra marĩa andũ maregire nĩ mawĩra ma andũ arĩa marutaga wĩra na marutaga wĩra na mehithĩte matekwenda kũiguo nĩ mawĩra ma andũ arĩa marutagwo nĩ andũ ta maretigĩra na ũira ũcio rĩ nĩguo ũratoria ndamathia ũira ũcio rĩ nĩguo Saitani atarenda kũigua ũira ũcio rĩ nĩguo mũcukani atarenda gũthikĩrĩria atĩ Jesu nĩ mũhotani Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ akuire na akĩriũka na ikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa ũhoti guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana tũtitinda tũgĩcoka kamũra-inĩ ka mũgwanja tũtitinda tũgĩcoka kamũra-inĩ ga ikũmi na kamwe tondũ no tũkwagĩrĩirwo nĩ gũcoka Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tarĩu nĩ harĩ nyamũ twathecagwo yetagwo njanjo ndikana we nĩ warĩ na njanjo yakwa kaĩthirĩte yakwa nĩ yathirathirire andũ a Ngai kana yathecagwo guoko kũrĩkũ nĩ kũrĩ andũ irema ici itathiraga na njanjo ingĩ kandĩ gathiru nĩrona Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha nĩ kũrĩ andũ makoragwo na irema icio na nĩ kũrĩ ciana ikoragwo na irema icio cia kĩndũ ta njanjo na njanjo rĩ ti njũru na ti njega na kũrĩ ciĩtĩkagĩrwo na kũrĩ iregagwo nĩyo ĩtagwo BCG mathecaga guoko kũrĩkũ ndingĩririkana nĩ tene na tuokaga gũthecerwo thukuru Bwana asifiwe sana na ũngĩtuĩria kĩrĩra kĩa njanjo wega rĩ nĩ gĩa kũhoreria o mũndũ ona ti mĩrimũ mũno kũhoreria o mũndũ ndũgakorwo wĩ natural ndũgakorwo wĩ mũndũ original tondũ ũngĩkorwo wĩ mũndũ original nĩ ũgũkĩra thamaki nĩ ũgũkĩra itonga na nyũmba cia athamaki ciana ciao itithecagwo njanjo matiathecagwo mwathani arotũiguĩrĩra tha matiathecagwo no tuĩrie ona ũmũthĩ ũyũ ũngĩingĩra kwa Maroyo family ndũngĩthecwo njanjo tondũ ũrenda ũkorwo wĩ mũndũ pure mũndũ natural ndũrĩ kĩndũ wĩkĩrĩtwo ndũrĩ chemicals wĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku atĩ cia kũrigĩrĩria malaria cia kũrigĩrĩria TB cia kũrigĩrĩria kĩmaũndũ ta macio no maũndũ macio mũgĩtua gũthoma rĩ mũngĩtwarwo ta ciĩtagwo cia mĩra tondũ andũ matiendagwo mamenye na matiendagwo mahingũke meciria no rĩrĩa mwamenya rĩ nĩ mwamenya Bwana asifiwe sana mĩciĩ mĩnene ciana ti nyingĩ ciathecagwo njanjo mĩciĩ ya thamaki mabũrũri ma nanja ciana ti nyingĩ ciathecagwo njanjo Bwana asifiwe sana no rĩu ndikiuka nĩ gwagĩcenjirie ndawa igĩtuĩka imwe hihi rĩu nĩ magĩthecagwo ndikĩũĩ no ngũtuĩria Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ Saitani akoragwo akĩenda gũtimu mũndũ tondũ mũndũ natural mũmbĩre wa Ngai nĩ wa kũgoca Ngai
ni wa kwambararia Ngai ni kuri maundu thi yendaga gutu control namo na kiambiriria kiamo ni njanjo. Amen. Bwana asifiwe sana. Kiambiriria kiamo ni njanjo. No Ngai ni agituteithie tondu macio namo ni maundu maritu muno no horo wa health ndiui no wa roho mutheru ni njui tondu roho wa Ngai ni Ngai na ni mugi kuri madagitari na kuri maprofesa. Bwana asifiwe sana. Kake tuthome thiini wa kamuraini ga 8 tuigue ati na andu othe aria matuire guku thi thiini wa kuguririo 13 kamuraini ga 8 kuguririo chapter number 13 verse 8. Nao andu othe aria matuire guku thi ni kuinamirira haho nyite muno statement no nyite nitukuhuthira kindu gitagwo ki nigukwira ni kuinamirira makaminamirira haho nyite muno ndikanio mwitaga pronunciations. Bwana asifiwe sana. Ni kuminamirira makaminamirira mamihoe ni kuminamirira makaminamirira mamihoe. Bwana asifiwe sana. Tareke jokere kamuraini ga 8 na andu othe aria aguku thi ni kuminamirira makaminamirira mamihoe. Ni mundu urikuyu ukamainamirira amihoe. Mundu o wothe ni utandikitwo ritwa riake ibuku-ini ria muoyo riria ria gaturume karia gatuire ge gathinje gwata riria thi yambiriirie kumbu. Akorwo kwi mundu uri gutu kuigua ni akiigue. Akorwo kwi mundu uri gutu kuigua ni akiigue. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kwi maundu very demonic marehirwo miaka ya tene na sai ugiciria uhoro wa miaka ta 50 uguo mithiru uhoro wa njanjo icio ndugicirie hindio ni maundu mangikorwo mari demonic no ni magutim. Bwana asifiwe sana. No tukwirwo ni makurigiriria mirimu, tukwirwo ni makurigiriria githuku, tukwirwo ni makurigiriria ni kuri makoragwo makiri kuo genuine no Saitani agakigerera hau gatagati na ndeto ngacirithio ngakira. Bwana asifiwe sana. Ni gapo no ni wega ngikwire. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na andu othe aria matuire guku thi ni kuminamirira makaminamirira mamihoe. Mundu o wothe ni utandikitwo ritwa riake ibuku-ini ria muoyo riria ria gaturume karia gatuire ge gathinje gwata riria thi yambiriirie kumbu. Akorwo kwi mundu uri gutu kuigua ni akiigue. Mwathani arogocwo. Tareke tuigire kamuraini ga 10 tunyitithanie. Mundu angikorwo ni wa gutahwo ni egutahwo athie. Wewe mundu wa gutahwo. Wi mundu wa gutahwo we. Bwana asifiwe sana. Mundu wa kuragana na ruhiu ndari hingo atakoragwo nake na ruhiu. Hau niho harionekaga ki ukiririria wa andu aria amure ona witikio wao. Tariu andu aingi aria manaruta wira nyumba cia thamaki nimonaga treatment iria ciana cia thamaki heagwo. Iyo tiyo treatment iria ciana cia thini na guku korogoco na mukuru kwa jenga iheagwo. Aria kuria ni guthaithwo mathaithagwo na ndawa ciao igakorwo ciithime muno tondu matiendagwo ndo mukuru kwa jenga magakura mamakire kana magie na uge muingi mamakire. Uguo no nginya mutimwo hanini. Amen. Nginya muikurukio hanini noguo niguo thitari. Andu kanorie ndamenyeire ko no igua to kiuria kingi ono ngiuria ri ona ndingihota gucokia. Bwana asifiwe sana.
hau niho harionekaga ukiririria wa andu aria amure ona witikio wao. Ari na rithe witu tarekei tukinyie hau kamuraini ga 10 na tuikare tumenyete atiriri ati haha ni harabatara ukiririria na witikio ni tukugia naguo wira-ini wa Ngai, ni ukugia na ukiririria wira-ini wa Mwathani, ni ukugia na witikio wira-ini uyu turaruta tondu ni rabatarania witikio. Mwathani arogocwo muno, ni kurabatarania witikio munene ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, ni kurabatarania wira ukurutwo no rutike ariu na arithe witu, ni kurabatarania witikio munene, witikio tari wohinga, witikio tari na rumena, no kiriririo tari no hinga. Na haha nyongerere tukiaraniria uria twaranagiria nawe tondu ni wega kwaraniria ri ukiririria wina ugi wa Ngai, ukiririria wina umenyo wa Ngai, ukiririria wina hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo tondu hau niho harionekaga ukiririria wa andu aria amure ona witikio wao. Tugikuruka haki andari nigetha tukinye hari andu othe metereire ha tondu ndona andu marauria tugukinya ri hau na ni hega tondu ho tukirorete ri ukiririria wa andu aria amure ri ona witikio wao ri riu niho turorete. Bwana asifiwe sana. Na kiriririo torie mathina ma mwiri uyu makinya matu-ini ndugathina na ndugakua mathina ma mwiri ni ukaninirwo biu na mathina ma nda mothe ni ukaninirwo wakinya matu-ini ndugathina na ndugakua kiriririo torie mathina ma mwiri uyu waota Saitani uthi ukinye ni ugakena wakinya matu-ini ndugathina na ndugakua kuu ndukarwara mwiri wakuo ni mweru ni wariumba ria roho menya ndugakua wakinya matu-ini ndugathina na ndugakua kiriririo torie mathina ma mwiri uyu waota Saitani uthi ukinye ni ugakena. Amen. Bye bye. God bless you.